Mateithĩkaga nĩ arĩa mena link with big fish. Oh yeah, arauga atĩ ayuthi matuĩkire darasa, atĩ wĩra wao no gũkĩria andũ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, no o hatirĩ ũndũ ũngĩ meka. Atĩ hakimu ũrĩa wagathirwo akauga atĩa? Good morning team, salimia Jacinta arendaga agĩtĩ ward yakwa ya Mango. I love Isaac, he is very active. My point is youth aki ya nani mariganĩire? Why now we are the kingmakers of our great Kenya? 80% of votes nĩ ma youth. Hope tũtigũtuĩka tũramari tũrĩmaringagia hingo ciothe tondũ atĩ twatuĩkire mũgongo. Mũgogo. Ĩ, maringa mũgogo. tũkariganĩra. Ah, very Claire nake akoiga atĩa? Claire Nakoga reloaded Nax presented hi Mike and Derito. Koga more than Miss Kimure and the way she's addicted to love. Koga, we love you guys, always keep fire burning. Asante sana. Ati uhoro uyu ndotukie munene kweli. Ĩ, ũhoro nĩ ũhoro mũnene. Na nĩ tũkũrwo tũkĩũria nginya mũthuri ti Mwaũra agĩkorwo nĩ macerete na Warũgũrũ kana apathy ĩkuo kana andũ nĩ andũ nĩ atĩa maroiga, tondũ ona hena kaũndũ kamwe maiko tũkũmera atĩ nĩ tũrona ta mũratũmĩra o njĩra iria cianatũmĩka tene 2007 2013, ta mũtarĩ creative. Nĩkĩo ũraigua yuria makiuga tũtirenda kumĩra, tondũ hihi mũratũmĩra ũhoro wĩgiĩ mĩũgithi, o mĩũgithi, o mĩũgithi. Hihi nĩ njĩra ingĩ irĩkũ mũrageria kũtũmĩra innovation cia gũtigĩra andũ nĩ maumĩra gĩthurano kĩa mweri wa ĩnana? Tuikirie. Nĩ tabarĩra ya Kimuri, tuikirie, nĩ tũgũcoka kahinda gatarĩ kũnene.